Yet it is known you have never smiled. Akĩaria e kanitha-inĩ wa ACK Diocese ya Embu hĩndĩ ya mũthĩ wa ciana cia ndigwa kanitha-inĩ ũcio, mũtungatĩri David Mũrĩithi augĩte ciana ici cia ndigwa nĩ irabatara kũnyitwo guoko nĩguo mĩtũrĩre yao ĩgacĩre. Arĩa marĩ anini wana arĩa marathiĩ magĩkũraga nĩ twagĩrĩirwo tuothe as a community tũgwatanĩre na nĩ tũkwenda kũria andũ a wendi mwega mavinda mama nĩgetha tũtuĩke andũ a kũgwatanĩra tuone ciana cietũ nĩ cia bata kũrũgama wega. Augĩte kanitha ũcio wa ACK kũhetũkĩra rũhonge rwa gũtungatĩra ciana iria cia ndigwa nĩ ũhotete gũteithĩrĩria arutwo aingĩ na njĩra ya gũtiga nĩ marathoma. Mũtaratara ũcio mawambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2004 na hamwe na gũthomithia aingĩ no makĩire andũ aingĩ manyũmba ma gũikara. Ta rĩu right now tũrarĩrĩria ũhoro wa ciana nyingĩ igwatĩte A na ciingĩ ikagwata Bs na twĩna kĩrĩgĩrĩro na makũthiĩ university. Tungikara nthi ta atongoria twitikanie mirandi ta ĩno ya gũ-support young people vulnerable, especially maundu makonie kithomo kiao, I believe it is doable. Mũrũgamĩrĩri wa mũtaratara ũyũ nĩwe Karo Muthoni augĩte atĩ harĩ na mweke wa kũnyitanĩra nao na njĩra ya kũrũgama na mĩtũrĩre ya ciana ici, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge mũtumia wa Embu Rose Mitaru. We don't require a donor from outside to support us. As community members from this Embu, we can also support our children. Twamamenyerera makaga mandagĩtarĩ, makaga arimũ, makaga atongoria a mĩthemba na mĩthemba nĩgetha tũteithie ciana cietũ. Gũkĩrĩ ũguo, marĩ hamwe atongoria o ũndũ ũmwe na ashirika kanitha-inĩ ũcio maiguithanĩirie harĩ bata mũnene wa kũrũgama na ciana iria citarĩ aciari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, nĩ njĩtagwo Winrose Wangui. Mwana mwarisu.